na kamero gaka nĩ karagwa nĩ karamomoka gatirahota kwĩnyitĩrĩra anyitĩte ka MC nĩ akorwo akĩanĩrĩra kwamba kwĩyeheria ti gũtiga wĩra pase ũguo ti kũ-resign nĩ gũ step aside kana kwĩyeheria kwa ihinda nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wegemaine na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kĩrĩa kĩratũma kuruhanio na ũhoro ũcio kana gwetithanio naguo nĩ tondũ nĩwe warĩ complainant kana nĩwe wa ndekithĩtie mateta kana warutĩte mateta ma kuga atĩ Albert Ojwang ũrĩa rĩu wagĩcokire gũtuĩka nĩ wagĩcokire kũragwo thutha-inĩ atĩ nĩ amũcandĩbĩtie nenda-inĩ nĩkĩo gĩkoretwo agĩtindĩkĩrĩrio akorwo akĩyeheria nĩguo ndagakorwo hihi arĩ gĩtĩ-inĩ no athoge mĩtaratara ya ũthuthuria ya harĩ gũkinyanĩria ũthuthuria ũrĩa ũrekwo wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang akoretwo thĩinĩ wa that career for the last 25 years mũndũ ũgwĩtwo DIG Langat ambĩtie gũthoma agathomera ũmakanika agĩcoka akĩingĩra rũhonge rwa borithi agĩthiĩ agĩthomera ũhoro wa ũtuthũri wa bomu na kũmenya ũhoro wa matharaita makĩria na arathiĩ ambatĩte ũguo anatuĩka commandant wa GSU na kuma commandant wa GSU nĩho aracokire gũtuĩka DIG kana mũnini wa Inspector General wa borithi no mwĩhoko tu angĩtigana naguo watĩ ũthuthuria ndũkũmũkuruhania mũno na gĩkuũ kĩu no ũrĩa angĩhota gũcoka no harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereria auga wĩigĩrĩrĩki wake kwa thikũ icio kana ihinda rĩu ategũkorwo kuo aũtigĩra mũnini wake ũguo nĩ kuga DIG nĩ arĩ assistant ũguo atigĩra mũnini wake na gĩkĩrĩo kĩonereria atĩ we arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ agũkorwo agĩcokereria ngĩrĩkĩrĩria nĩguo ndĩkĩhe andũ ũhoro wega rĩ gwĩciria ũndũ ũyũ media ĩrĩ na itemi harĩ gũkinyĩrĩria kwa ũndũ ũcio nĩ kũringana na hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩoĩ ndĩrarutithanirie na thirikari mĩaka ĩrĩ na mĩeri ĩrĩ nĩ he maũndũ mamwe ndĩrahotire ku understand makĩria rĩrĩa kwĩna kĩũndũ kĩnene kĩretigĩrwo rĩ nĩ gũikaraga kwĩna mwĩhoko atĩ media nĩ gũkinya handũ yeherie maithondo-inĩ ũcio ĩtige kũ focus no ũhoro-inĩ ũyũ wa DIG Langat mwĩhoko mũnene harĩa thirikari yarĩ naguo atĩ media nĩ gũtiga mũno kũmũrĩka nĩ budget ya thomo Thursday gwatanya gũkuma Friday mũhoro wa Albert Ojwang na DIG Langat nĩ ũgũkunĩkwo na wage gũkorwo wĩ igũrũ mũno but media nĩ ya sustainire ũhoro ũcio gũikara ũrĩ headline for the last almost now a week or more than a week na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩria pressure ya gũtũma etĩkĩre gũtiga wĩra because korwo nĩ kwenda gwake angĩatigire wĩra early last week korwo nĩ kwenda gwake nĩ pressure I so believe it's pressure korwo nĩ kwenda gwake angĩatigire early last week after gĩkuũ kĩu kwandĩkithio actually niona ni from my own perspective na ngĩona woni wakwa rĩ actually ndatanyaga angĩkorwo ũguo rauga korwo nĩ kwenda kwa DIG Langat ndatanyaga by Thursday akorwo eheretie kana resignate altogether rĩu rĩo nĩ twathiĩ Thursday gwatuka Friday gwakĩana gwatuka Saturday imenya hapa mwĩhoko ũrahocetio budget-inĩ kũrerĩciragĩrio media kwambia kũ focus na winners gainers and losers a budget yeherie maitho kĩ-inĩ ũhoro wa Langat na budget ya gĩthomo gwakorwo na split screen thĩinĩ wa TV mĩrũrũngano mwena ũyũ na budget mwena ũyũ so hihi no kĩambĩrĩria harĩ the wider reform iria andũ mangĩrirĩria harĩ ũtungata wa borithi no ndanagĩkiuga thĩinĩ wa statement yake atĩ ehera ihinda rĩigana atĩa no uga nĩ nginyagia thutha wa nginyagia ũtuĩrio rĩke hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ akĩhoka ũtuĩria ndũkũmũkuruhania no ũngĩtuĩka nĩ wamũkuruhania na atuĩke nĩ aratuĩka nĩ ekũhingũrwo thitango rĩ ndigwĩciria no akorwo na mweke wĩ kĩene wa gũkorwo agĩcokereria gĩturwa-inĩ kĩu so it's upon IPOA rĩu gũkĩrĩkia ũthuthuria all right very well thank you haya twambe tũthomera mohoro nĩ Njogu thaa 10 na ndagĩka 4